Deputy President of the Republic of Kenya. Munini wa President Rigathi Gachagua aronekana gwikora ari gatagati ka ihiga na handu homu amu uteti uria ukoretwo ugithie na mbere guko bururi-ini matuko-ini ma ica ikuhi niwe uthiururukiirie na miena yothe na kiuria kinene riu gitigarite kia ni atia Gachagua akwirigicura. The Deputy President-elect. Ataramu na athomi a maundu ma kiuteti ni maheanite itumi ngurani cia niki gitumite Gachagua ekore gatagati-ini ka uteti uyu na kuri na meciria mate Gachagua egukorwo ni ahingurire haro nyingi na iria akoretwo akigeria kurua nacio. Mbara ya mahinguri yari nene muno yarikirie nginya kwanangwo kwa indo cia family ya Uhuru Kenyatta. Aicoka kerekeria mbara iria ingĩ kuri andu aria matari auda. Aicoka akihingura mbara ingĩ nene makiria andu matoi ya huria biashara akirima. Ndari agia na kanya ga kuga tugana na githungu kwi GSAT yorogame na mugambo na wikinyire ta mutongoria through ciiko ciaku iteo irio hete atongoria ria angi. Undu ungi uria uronekana gukorwo kirituhia uteti uria ungetheire Gachagua ni mbica iria ikoretwo ikionekana muingi-ini ya ta kungikorwo kwina kwaga kuiguana gatagati ga Gachagua na President William Ruto kiuteti, undu uria urerikana no urituhire Gachagua. Ndungihingura mbara na munene waku no hingure mbara na nini aku no ucoke utwire ni kuri kundu uguthie. Ngarari iria iri gatagati ka Ruto na Gachagua ri itiri na muthingi. No Ruto kuona ati Gikuyu ni gikuhiga kimurekie. Mbara ya Gachagua ndeuma handu hangi kuga ni marekanira na Uhuru Muigai Kenyatta. Atongoria a gitaro kia Mount Kenya makoretwo mahukanite ikundi citanyihiire ithatu, gikundi kimwe kiri gia atongoria aria maranyita President William Ruto mbaru no magakararia munini wake, gikundi kingi kiri gia atongoria aria maranyita Rigathi mbaru, na gikundi gia gatatu ni kia aria marerorera uteti uyu kuma ngiririba-ini, na ngayukano ino irerikana ta ingikorwo ikirehwo ni kiria kironekana ta Gachagua onanirie ta kwina ithenya utongoria-ini wa Mount Kenya. I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time. O riria njirie kurega wira aheirwo na gutuika deputy president na akiaga kuheana guidance noguo kumiriria andu ingi no mangikate tondu na githungu tugaga nature has vacuum. No ngayukano ino no irerikana gukorwo na haro hithe thiini wayo igie giturwa kia munini wa president githurano-ini kia mwaka wa 2027 aria maranyotera giturwa giki makionekana kwanjiriria kwarira ndama ciao. Mbara nene Mount Kenya ni mbara ya ambition. Athuri ayo the ni marenda gutuika kindu kinene kuri kiria mari umuthi. Gachagua utigoro haha githakirwo Waiguru acoke anenehio na hau na no amenya Waiguru nake tamu yake ni guthira athira koguo ni akuhuthirwo na njira o iriku ndindi no ocio Na ite ici cia ikarirwo iukagiririo na igutura cikaragirwo na igekate andu ni matige stress ya ite Maundu ni maya ni thandu menderea 2027 makuranite na ma pointwo akorwo ti uguo thirikari ikibunjwo tuthi uchaguzi mwone gite kiu. Mĩario-inĩ yake kiumia gĩkĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Rigathi nĩ arageririe gucora mbica ya ta kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ ũrageria kunjugũkania ũteti wa kĩrĩma na muoroto wa kũrehe ngayũkano, no kĩũria nĩ kĩa nũ ũngĩgunĩka na ngayũkano ĩno ya Mount Kenya. Mũngĩbangĩrwo mũnengerwo iguoya mukarĩrĩra kĩoro. Angĩkorwo deputy president is right ni kuri mũndũ ũrakĩrĩria mwaki, kiuria ni ati mundu arakiriria mwaki egune nake na angikorwo akiriria mwaki amutiga mukirwa ri amutiga mukirwa niguo athia geke atia aya gukorwa amutiga mukirwa niguo athia kanyitithanie kuria kungi. Twathaka game ino wega mundu uri urieherera urikio njani ndeto ino ni Ruto uria twerirwo turekaranga na maguta maitu tangorwe ni muthweri ithuĩ turekaranga na Ruto akauga atĩrĩ niĩ ndariha. Ica ikuhĩ Rigathi akoretwo akĩhunjia wĩgiĩ ũrekeri gatagatĩ gake na atongoria angĩ a Mount Kenya makĩria akĩgeria gũkinyĩra president wa tene Uhuru Kenyatta maiguane. Ataramu makiuga ũiguano ũyũ ũngĩkinyanĩra no hakorwo harĩ raithi Rigathi gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩma-inĩ na gũcoka kũnyitithania Mount Kenya. Ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ oke tũnyitane nĩ etĩkĩre atĩrĩ gutiri hindi Uhuru agatuika deputy president wa mundu Kenya ino no gitio kiria Uhuru ahetwo ni Agikuyu Embu na Meru umuthi
gutire witå å rä å teti-inä å ngä må kuhä rä ria. Muthuri ũyũ nĩ keta athuri, muthuri ethagwo na athuri arĩa ahete gĩtĩo, agagĩetherwo mbũri ya horohio, maũndũ maya mothe Rigathĩ nĩoĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.